Igongona rĩa mahoya mao mwaka makanjũ ya athuri a Gĩkũyũ rĩrehire hamwe athuri kuma icuri itiganĩte cia bũrũri. Aingĩ arĩ kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩguo kũnyita itemi mahoya-inĩ maya ma kũhoera bũrũri na gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ ũrathira. Nĩ hĩndĩ ya mahoya maya athuri aya morotire thirikari kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũnyitani mĩgwate wa arĩa makoretwo makĩruta thirikari mahĩtia, makĩmĩenda gũkinyithia mũthia ciĩko ici na handũ-inĩ ha ũguo ĩrũmĩrĩre watho harĩ kũng'ethanĩra na arĩa marauna watho. Na gũtũgitĩra gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩngiuga ndĩramenya nĩ maroraga ciana kana nĩ ĩkaugaga atĩ na ndĩramenya nĩ marathiĩ kũmahitha. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩmakia andũ mũno ta Kenyans, tondũ rĩrĩa yatwĩra ũguo tũikara rĩu tũĩ atĩ ithuĩ no tũgĩthire agĩkorwo thirikari ndĩrahota kũruta wĩra ũcio. Na harĩa maramenya ciana icio irĩ nĩ matuĩrie na ciana icokio kwao, na gũtirĩ mũndũ ũngĩũkĩra kũũragaga mwana wake kana kũmuoya agathiĩ akamũthĩnia, tondũ nĩ makũgĩa na ũthũ mũingĩ mũno na ciana ici, na ciana ciamagĩra thĩna na inegene rĩu rĩothe. Dalili iria ionania bũrũri ũyũ no ikinye handũ tũgerie nĩ kũgeria kũrũnga bũrũri ũyũ wage kũrũngĩka. Athuri aya ningĩ nĩ morotire maabitha borithi kumana na ndũmĩrĩri yao makiuga matikuruhanĩtio na njĩra o yothe na ũnyitani ũyũ wa mĩgwate, makĩmera matige kũgonderera wĩra-inĩ wao wa kũgitĩra Kenya kumana na ciĩko ta ici. Ithuĩ na wĩtĩkio witũ nginya gatiba tũneaga security thirikari, na koguo thirikari ĩkiuga nĩ yaremwo no kana gũtwĩra no kana kũgirĩrĩria no tũmake mũno. Nĩ tũkwenda kũria thirikari tũgarũgia mwako tũtikanaigue mwana mũnyite kana akoragwo, tondũ nĩ ũru mũno gũtuĩka nĩ twanina ciana. Oho ningĩ KCE nĩ thingatĩte thirikari kũrongoreria ũgacĩrithia wa ũtonga wa bũrũri nĩguo kũhũthĩria Kenya mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkoretwo ĩritũhĩte na njĩra itiganĩte, gũkũ morotire atongoria arĩa mamũrĩtwo kũingĩra thirikari-inĩ kũmĩteithĩrĩria ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Mwĩcũranie mũno mũndũ agĩthiĩ kuoya wĩra agĩteng'erera wĩra tondũ nĩ weterwo. Tũtingĩcoka ithuĩ ta mũingĩ tũtingĩona tarĩ gũtũteithia mũratũteithia, tondũ no mũhaka mũndũ ecirie hau aretwo ageke atĩa, na ndũkae gũthiĩ hau ũmenye atĩ ũrathiĩ ũkaninwo nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthũkio, na twĩna bata nawe mwaka wa 2027. Tunakuanga watu wengi sana wamekuja kwa maombi, lakini ukiangalia watu wengi wakuweza kufika kwa sababu hawana pesa ya kufanya wakuja. Uchumi ni baya na mabiashara imeharibika. Tungetaka kila kitu iangaliwe, na ndio sababu tunasema hata wale kwa sababu tunasikia wengine wanapeleka pesa nje ya nchi, tafadhali warudishe pesa tufanye biashara huko. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio mwaka icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, kĩoneki kĩnene rĩ kũhoera thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka mũingĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.